Nĩ kambĩ-inĩ ya cibũ mwena wa Gĩthĩga wa ndini ya Kanyanya-inĩ, kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kawasco makĩgomana na customers ao nĩguo gũthikĩrĩria makaya na mabataro mao. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri wa ũtambia wa maĩ kambuni-inĩ ĩno, kĩgomano ta gĩkĩ gĩtabanagio matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa maheanaga ũtungata wa maĩ. Tũkoragwo na customer clinic every month o kũndũ tofauti. Ũmũthĩ rĩu twĩkorire gũkũ Gĩthĩga. Maugĩte ihinda rĩrĩa matũũra ma gũkũ gũtakoretwo na maĩ, thĩna ũyũ waumanĩte na gũthũkangio kwa mĩberethi hĩndĩ ya waki wa barabara ya Mau Mau, no rĩu nĩ marahota kũhe aikari maĩ na njĩra ya matiribũ, kuona maĩ ti maingĩ. Hĩndĩ ĩyo barabara ya Mau Mau ĩrakagwo, gwakoragwo gũtarĩ na maĩ. Mũberethi ũrĩa ũrehaga maĩ gũkũ nĩ wambũrirwo, ũrĩa ũrutĩte maĩ Tuthu ũkareha maĩ gũkũ nĩ wambũrirwo, na kinya ũmũthĩ ndũrĩ wacokio. No nĩ twahotire nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wao na tukĩheo support kuma kwĩ rũhonge rwa maĩ rwĩtagwo Earth Water. Ona imwe cia thukuru iria ciamũkagĩra maĩ raini-inĩ ĩno rĩu kĩgirĩko gĩgĩkinya mũthia, aikari makĩgathĩrĩria kĩgomano gĩkĩ, kũrĩa maugĩte nĩ wega gĩtabanagio kaingĩ nĩguo mathĩna mao magathikagĩrĩrio. Hĩndĩ ĩrĩa maroka marĩ na flow njega matikoragwo me moru, tondũ mũtũngĩiganania maĩ ma mũberethi macio ma Kawasco na maĩ ma gũtaha rũĩ. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, especially ithuĩ atumia, nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ mothe megiĩ maĩ nĩ ithuĩ makoragwo merekereire. No twende mũkae kaingĩ na kaingĩ tondũ tũrathĩnĩkĩte mũno, tũgakinyaga nginya nĩ gũthiaga rũĩ, njũĩ nĩ irahũĩte, no rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ ũguo mwĩkĩte. Onaguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhũraga riboti ũngĩona mũndũ ũrekĩra maĩ na njĩra ya ngungo nĩguo gũtigĩrĩra maĩ nĩ makinyĩra andũ arĩa mabatarainie. Mũngĩigua njirani nĩ areka ũndũ ta ũcio, agatũma mũtikanyue maĩ, mwarie nake kana na arĩ mamũtwĩre nĩ tũkuoya ikinya, tondũ na nĩ tũkũheoya mũndũ wothe etĩkire akarĩhagĩra maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.